Kamiti ya bunge igii UGIMA wa MWIRI nĩtabanirie icera ũmũthĩ thibitarĩ-inĩ wa Nyahururu kaunti-inĩ ya LAIKIPIA guthũrima ũrĩa mũbango wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA ũraruta wĩra. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, ambunge aya nĩmagwetete mamwe ma mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rwa SHA ta kwaga rekodi njega cia marĩhi ma mbeca iria iratũmwo kuma SHA nginyagia mathibitarĩ-inĩ marĩa maraheana motungata. One of the challenges that we have found is the payment from SHA to the facilities. I think it's an oversight that SHA is paying to facilities without quite allocating the period that the bills were incurred and for what they were incurred. So that is one area we are going to work on. Payment to the facilities, and you know, if the facility do not receive money at the right time, that will affect their running in terms of buying the drugs, in terms of paying the staffs. So that has been a challenge, but we are happy we found that this facility has received a substantial amount from SHA. Like since it started up to today, they received like close to 176 million. That is a good amount, around 74%. No na gũkĩrĩ o ũguo nĩ magaithĩrĩirie mũbango ũyũ wa SHA makiuga namba nene ya Akenya nĩ magunĩkĩte na kwaũrwo ngarama ya ũrigiti. Makiuga kĩrĩa marenda nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũnyorokia mũbango ũyũ. This is one of the facilities in Laikipia where SHA is working and working so well. It's even working in their might because the moment you get into this facility, there's a SHA desk, and we have found very, very committed and enthusiastic members of this medical team sensitizing patients on the reasons why they should register for SHA. In fact, oho nĩ magĩire na mweke wa kwaranĩria na mũingĩ ũrĩa ũheanire mawoni mao megiĩ ũrĩa SHA ĩraruta wĩra. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.